mĩtũngũte ya ũkui nĩ ĩmwe wa ĩrĩa ĩhutĩtio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marĩhi ma ngari kwambatĩra maita merĩ makĩria ma ũrĩa ikoragwo ikĩrĩhia, na nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa arutwo gatagatĩ na aciari na arimũ, ona thengia ya aciari gũteta na kwara nĩ ũndũ wa kwara raini gwa kahinda ka mathaa manene magĩgakorwo makĩamũkĩra ũtungata ũyũ. Ziko juu na date pia ni mbaya. Wengine wetu ndio mahaslas wenye Ruto alikuwa anasema hustlers. Hatujaajiriwa kazi. Sisi ni watu wa jua kali. Watoto wanarudi shule tarehe 29. Ni vigumu kidogo, ni vigumu kwa wale wazazi wa kawaida wenye hawajaandikwa kazi. Francis Muriuki, I'm the driver of 20K. Kulingana na 20K wanatupea ofa safa, iko poa, lakini maisha ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu. Na rĩu tũroge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa atongoria aciari hamwe na arutwo a kaunti ĩno nĩ manyitĩte mbaru mendekithia ma rũhonge rwa gĩthomo kwĩ arũgamĩrĩri a cukuru cia ngathĩ ya igũrũ. Akĩaria kana aikari aya na arutwo a cukuru ici nĩ matũgĩrĩtie rũhonge rwa gĩthomo mwena wa Kangema mĩhang'o-inĩ ya kũhe arutwo mbeca cia gĩthomo kũgerera mũbango-inĩ wa NGCDA.